Mĩhang'o ya gũthuthuria andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũhũrithania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndini, gĩkabira hamwe na kĩũteti nĩ yambĩrĩirie, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki akĩĩranĩra atĩ mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia ta macio nĩ ekũng'ethanĩrwo nake kĩwatho. Kindiki arutĩte mũkana ũyũ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Lamu East matũũra-inĩ ma Salama na Poromoko kũrĩa eranĩire ũgitĩri nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tutawashika, tutawapeleka mahakamani na kuwashtaki wale wote ambao ni wachochezi bila kujali dini yao, kabila yao ama chama chao cha kisiasa. Icera rĩa Kindiki rĩũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo na njĩra ya ũnyamũ na mahiũ make gũcoka gũthĩnjwo, ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩ ĩrathuthurio nĩ honge cia ũgitĩri. Serikali na wananchi tuko pande moja, na hii vita ni vita ya mtu mmoja ambaye ni gaidi, ambaye ni mtu ambaye anataka cha kuchukua maisha ya wengine kinyume na sheria. Kũringana na aikari a itũũra rĩa Poromoko, mũndũrũme ũcio arambire kũnyitwo mĩgwate mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa mwĩrĩ wake ũracokire kuoneka kĩroko kĩa mũthenya wa ira. Mboma za hii iko na kamburi mbili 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 mbili, kwingine tatu. Serikali italinda jamii zote na wakazi wote wa Lamu watalindwa na serikali ya Kenya na mali yao italindwa, na hakuna mkaazi wa Lamu atatoka ama afukuzwe na watu wengine. Nyũmba cia maabithaa a ũgitĩri iria irĩkĩtie gũthũkio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, Kindiki eranĩire nĩ igũthondekwo werũ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũgitĩri ndĩnatharara. Wakora, wauaji, wahalifu, magaidi, mambo yao ni matatu na njia yao ni moja. Aidha wawache ukora na uhalifu, wawache kuua watu. Kama hawataki watafute nchi ingine, wahame Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.